Kenya turorete ko twina mugeni ni tugukorwo tugikumenyithia no twinake kahinda gatari kunene no mbere ndaya reke twambe tumenye ni mariku tukuhaririirie aria tukuhaririirie inoro thaa ithatu mere andu atano guthikurio kware-ini ya Hiro Marsabit gukirikana kuri na andu angi matonekete thutha wa ituika kuhofaniria kware no. We suspect that the cause of this accident was brake failure. Andu ere gukua mutino-ini wa barabara na angi gutigwo na nguraro mwena wa Ndendero Kiambu. Na thirikari kurugamia wendia wa muguka ona kana ukui wayo thiini wa kaunti ya Kilifi. Na tire dota gaja macio no mamwe ma maria tugukorwo tugikurehera hwaine wa muthenya wa umuthi ngwihoka ni gukorwo gitwarana hamwe na ithuĩ njira citu cia kwaraniria wambĩrĩirie na kuria Facebook ya Inoro TV orodo mwana yakwa mundu kiumbe ya Gĩchimũ Joseph na njira icio ingĩ cia kwaraniria unjire muthenya waku atinda ati orodo mwana gwarĩrĩria ciĩgiĩ riboti ya cia muthenya wa umuthi niĩ njĩtagwo Gĩchimũ Joseph tugukorwo tugiteithania na Liz Wangari na mwathĩrĩri na njira ya ciĩko. Tukiambĩrĩria ndogiri igana rĩmwe rĩa 80 kuma mĩciĩ 40,000 na arĩa maikarĩte ndere-inĩ cia njũĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mambĩrĩirie gũthama. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra watho wa thirikari wa arĩa othe marĩ mita 30 thĩinĩ wa ndereti makorwo magĩthama mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ ministry ya ũgitĩri. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Maina aratarĩria nĩ atĩ onjoria othe thĩinĩ wa thoko ya Gĩkomba marĩ na hahũ nene ya kũhamũrithio kĩa hinya kuma kũrĩa mendagĩria indo ciao mĩhang'o ya ũmomori rĩu ĩkĩambĩrĩria thoko-inĩ ya Korogoco. Mĩhang'o ya ũmomori ya kĩrĩa gĩothe gĩakĩtwo ndere-inĩ cia njũĩ iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kũrutĩra mũkana arĩa othe mokokete njũĩ-inĩ mathame nĩguo kũmeheria ũgwati-inĩ na kũgitĩra riri wa njũĩ ici. Ũũ nĩ kumana na mbura nene kũrĩa mũiyũro ũrakũrire andũ mĩciĩ-inĩ na kũraga andũ aingĩ. Minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki oigĩte andũ 181 nĩ marĩkĩtie gũthama na thirikari ĩkaheana ciringi 10,000 kũrĩ mĩciĩ 40,000 o mũciĩ gũteithĩrĩria arĩa othe mahamũrithĩtio. Na kwa thoko-inĩ ya Gĩkomba biacara nyingĩ ciatinda ihingĩtwo endia magĩtinda mekonotete matũĩrĩria marĩhovanĩrio nĩ tũragita twa kũmomora ibanda iria mendagĩria. Tũrakoma tũkĩinainaga tondũ indo citũ iraire gũkũ rĩu tũtiũĩ kana megũka ũtukũ kana megũka mũthenya. Rĩu tũrehoya atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩyumĩrie tũmenye tondũ nĩ tũrafectwo nĩ maĩ-rĩ nyũmba citũ taguo rĩ tũgwĩka atĩa. Ici nĩ ciana maya nĩ marũni maya nĩ macairoko maraugire nĩ twakururio nĩ maĩ maroka marenda gũtũmomorera thaa ici tũgũthiĩ kũ? Mũndũ ena ciana nĩwe mwena nyũmba nĩwe ũrarĩhĩra nyũmba nĩwe ũrarĩo kũu nyũmba ĩyo egũcoka arore nakũ? Na onjoria thoko-inĩ ya Korogoco matũngirwo nĩ kĩmako rũcinĩ thutha wa gũkora ibanda ciao imomoretwo. Marauga kũrĩ na andũ marenda kwĩgwatĩra mũgũnda wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kĩa hinya na mekumagarĩtio nĩ nyanake iria imomorire ibanda. Tũkũrutagĩrwo marũa nĩ thigari cia kanjũ na thigari cia borithi na kumana nginya deputy county commissioner uma gũkũ nĩo matinda gũkũ magĩtũthiriteni twaria tũkerwo mũndũ athome kĩbandĩ thutha. Ndĩta mũikari wa Korogoco-rĩ nĩ ndathengire kĩrĩa sewage line makĩhakania mũhaka wa sewage na Korogoco. Thaa ici ingĩ tiratuĩka iragera hau atĩa mari nĩ ya thirikari ndĩ wa thirikari thiĩ kũ? Nĩ ndaingatwo haha rũĩ-inĩ nĩ ndaingatwo kũrĩa ndĩrarutĩra wĩra gũkũ thoko rĩu-rĩ ngũria atĩrĩrĩ arenda tũthiĩ kũ? Mwaka-inĩ wa 2020 kwarĩ na ũmomori mũgũnda-inĩ ũrĩa onjoria makĩte ibanda mũgũnda ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ wa kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ atatũ kũgurara ũru gũkũ ngari ithano na iria cikũrũgamĩte mwena-inĩ wa barabara mũthiũrũrũko-inĩ wa Ndendero cigĩthũkangio rĩrĩa rori ĩtuire breki na ndereba aremwo nĩ gũkorwo akĩmĩtereba. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ agũkoretwo ekinyia mũtino-inĩ ũcio.
Andũ erĩ nĩo makuire maguthwo nĩ rori ĩrĩa ĩteire bureki na kũgwa mũthiũrũrũko-inĩ wa ndenderũ barabara-inĩ ĩrĩa yumĩte Limuru gũthiĩ Rwaka, nao andũ angĩ atatũ makĩgurara makĩria, gũkũ ngari ithano iria ikũrũgamĩte hau igĩthũkangio na imwe gũkomerwo nĩ rori ĩno. Ĩyo ngari ĩgũtete bureki yũkire na ihenya biũ nginya yoka ĩhĩtũkĩte na irio iria cikũrũgamĩte, andũ arĩa makũrũgamĩte haha ũguo, na nginya ngari iria ciothe cikũrũgamĩte haha ũguo thutha wakwa. Agĩkĩra mũkonde mũtino ũyũ, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Michael Muchiri nĩ arutĩte watho wa onjoria arĩa mendagĩria hakuhĩ na barabara ĩno gũthamio nĩguo gwĩthema mũtino ta ũyũ gwĩcokera. Reaching at this roundabout here, it's basically crossed over and damaged a few vehicles here. There was a lady who was at this roundabout who's been killed instantly. There's another man who's also been confirmed dead. We suspect that the cause of this accident was brake failure. Ithuĩ tũrenda overpass kuma borithi ndenderũ ĩthengie rori ici igũrũ na iringĩ cigere thĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Tũrĩ anogu biũ ta ikaria ndenderũ. Kũgeria mũno kũmeheria na kũ make sure mũndũ kwenderia rĩu hakuhĩ na roundabout ĩno ya ndenderũ rĩu ndegũkorwo akĩoywo no hũthũ egũkorwo agĩcirithio nĩ tondũ we mwenyewe nĩ egũkorwo akĩhatarica maica make. MCA wa wodi ya Ndenderũ David Mwaura akĩũria thirikari nene kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrĩkia barabara ĩno ta ũrĩa yacoretwo nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhuanĩka mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndenderũ Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tuthiĩ na mbere na mĩrĩ ĩtano nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo thĩinĩ wa Kware ya kwenja mahiga ma thahabu ya Hilo ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Dabel kaunti-inĩ ya Marsabit. Mĩrĩ ĩno ĩtano ĩrutĩtwo, atano aya makĩririkana atĩ mathikirwo kũrũmĩrĩra ituĩka rĩrĩa rĩahanĩkire Kware-inĩ ĩyo. Aikari rĩu makiuga atĩ kũrĩ na enji angĩ a mahiga arĩa mathikĩtwo thĩinĩ wa marima macio. Mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ anĩrĩire kũhingwo gwa Kware thutha wa haro gũtuthũka gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ gucanĩria Kware ĩno, na aikari maugĩte atĩ maabitha a ũgitĩri makoretwo magĩtĩkĩria arĩa marĩhĩra gũkorwo makĩingĩra na kwenja mahiga macio. These people were believed to have sneaked into the mining area at around 3 a.m. in the morning. We see them as illegal miners. These are illegal miners because the mining site was closed long time ago and it is dominated by security officers. However, they managed to sneak and got into the mining hole, which ultimately collapsed. Na thutha wa thirikari ya kaunti ya Mombatha kũruta watho wa kũnina wendia na ũhũthĩri wa mũgũka kaunti-inĩ ĩno, rĩu kaunti ya Kilifi nayo nĩ hĩmbĩirie watho ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũrũmĩrĩirie ndereti gatagatĩ ka aikari, amwe makĩũnyita mbaru gũkũ angĩ makĩregana naguo. Mũkana ũyũ nĩguo ũrarakĩte kaunti ya Embu na arĩa meharĩirie wega gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo gũtetia watho ũyũ, kuona nĩ ũrahinyĩrĩria mũrĩmi wa mũgũka mwena ũyũ. Gĩtonga wa Mbũi na ndeto makĩria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa kaunti ya Mombatha kũruta watho wa kũrũgamia wendia, ũnyagia kana ũhũthĩri wa mũgũka kaunti-inĩ ĩno, kaunti mariga-inĩ ya Kilifi nayo nĩ hĩmbĩirie watho ũyũ na kũrĩa yanĩrĩire mũkana wa kũnina wendia na ũhũthĩri wa mũgũka. Aikari a kaunti ici igĩrĩ mamũkĩrĩte watho ũyũ na mawoni ngũrani, gĩkundi kĩmwe gĩkĩnyita watho ũyũ mbaru makiuga ũhũthĩri wa mũgũka nĩguo kĩhumo kĩa mawaganu mamwe mwena ũyũ, makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ oro hamwe na gũthũkia family. Wengine wao hata wamefukuza mabibi nyumbani, watoto wanateseka, watoto wengine hata hawaendi shuleni sababu ya kisha ni mũgũka. Waume wanakaa sana maskani, wake zao wanakuja wanafuata watu maskani, wanaanza kututukana sisi marafiki zao. Oh, mume wangu yafanya nini maskani? No gĩkundi gĩa kerĩ na kĩrĩa gĩthondeketwo nĩ endia na ahũthĩri a mũgũka nĩ matongetie ũregani ikinya rĩrĩ, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotomia wonjoria wa kaunti ici igĩrĩ. Na si biashara mbaya, na pia si biashara ambayo lazimisha mtu kupepesa mwenyewe. Ushaniona? Sasa governor akisema hii biashara tuiache sasa, itakuwa ngumu kwa sababu kazi hakuna. Kitu cha kwanza, hawa wafanyabiashara wa mgoka pia wana mchango mkubwa katika hii serikali na hii kaunti. Kwa jumla na watoto 11 na nala mgoka na ngoma naipiga kama kawaida.
Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ya kaunti ya Embu ĩtarĩirie kwaga kũiganĩra nĩ watho wa kũnina wendia na ũhũthĩri wa mũgũka kaunti-inĩ ya Mombatha, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotomia wonjoria wa kaunti ĩno, kuona wendia wa mũgũka ũrehagĩra thirikari ya Embu ũtonga wa ciringi bilioni 22 o mwaka na gũthondeka igoti rĩa ciringi milioni 1 o mũthenya kũrĩ thirikari ya Mombatha. Igũrũ waguo Gavana Cecily Mbarire augĩte gũtirĩ watho gũkũ bũrũri-inĩ ũgirĩtie ũhũthĩri wa mũgũka, kuona ndũkoragwo ũrĩ ngurubu-inĩ ya ndawa cia kũrebia, na kũnina wendia waguo nĩ ũndũ ũkũhutia na njĩra nene arĩmi arĩa marĩmaga mũgũka mahocetie mwĩhoko wao wothe harĩ wendia waguo. Nĩratuĩte mĩra tũraitũ ĩngĩ mbese nĩ nguona bici tondũ ciana ciakwa nĩ mĩngate, lakini nao kana komana na kĩthĩna nethera gũtiragũrwa mĩra niĩ mĩra yonthe nĩ tũra yonthe wana karikara nĩ revokete no ngorere ciana mwathi wana kone neta yonthe ona mendetie mĩgũka nĩ ndĩcaga ndĩire ndia negua nĩ effect ĩngĩkĩra ĩtana drug abuse ndũngĩbata gwĩta drug mũgũka tĩ drug anarĩ handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi. Arĩmi acio a Embu nĩ mararakĩtwo mũno. Aya nĩ mĩhĩnga mĩingĩ gũmeire rĩu arutwo kwaga kuona mĩeke ya gũthiĩ thĩinĩ wa ikĩro cia igũrũ cia gũthoma nĩcio universities, colleges oro hamwe na thukuru cia kothi cia moko. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũheana mĩeke ya university na colleges rwa KUSP nĩ atĩ makĩria ma arutwo nuthu milioni rĩu matingĩona kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa university na colleges harĩ arutwo makĩria ma 800 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku wa 2023. Waithĩra wa Ndwati nĩ arageria gũtũthathaũrĩra ndeto ĩno. Nĩ ciũria irathiĩ na mbere kwĩyumĩria cia arutwo makĩria ma nuthu milioni arĩa matanona mĩeke ya kũingĩra ngathĩ cia igũrũ cia gũthoma nĩcio university na colleges oro hamwe na thukuru cia kothi cia moko nĩ ciongererekete, ũndũ ũrĩa ti ũgeni ũkĩringithania na mĩaka ya na hau kabere, na kũringana na ataaramu a gĩthomo ũyũ nĩ ũgwati ũkũrĩire bũrũri maitho mĩaka ĩgũka. Rĩrĩa bũrũri tũrona atĩ ciana nĩ ta ciretigĩra gũthiĩ gũthoma, tũbatiĩ kwĩyũria gĩtũmi nĩkĩ, tondũ akorwo ciana nuthu milioni citinahota gũkorwo ciĩtĩtie mĩaka ya gũthiĩ kana mĩaka ya gũthiĩ university nĩ ũhoro ũmwe mũritũ na wa kũmakania. Imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩria namba ya arutwo aya kuongerereka o mwaka nĩ ta kũigĩra igeranio, gũkua ngoro nĩ itũmi itiganĩte, marĩhi ma igũrũ kũrĩ amwe ma kwĩyandĩkithia kothi ici, ũthundũri wa ceceni cia thogora wa thĩ cia gũthomera kothi imwe, oro hamwe na arutwo aingĩ kũiganĩra na gĩthomo nginyagia gĩkĩro gĩa form 4. Niĩ no njũrie at least makorwo magĩthondeka mĩtambo ĩyo na kũgeria kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio tanoyo nĩ KUPS rĩ nĩ atĩ ũngĩangĩkwo tondũ nĩ arahĩtũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima namba ya arutwo mathukuru-inĩ, mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang anyitĩrĩire atĩ arutwo aya no megũthiĩ thukuru na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. We have private colleges, we have our vocational centers in the counties, we have so many institutions that do not necessarily get their students through KUPS. So they will be placed in either in one way or the other. Mothe kenda ikumi nĩ atĩ arutwo aya nĩ morĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrĩa marathiĩ gũthomera, kuona kaingĩ ceceni imwe itiandĩkithĩtio nĩ ministry ya gĩthomo na mũthia maracoka kwĩrira kũheo maratathi matangĩguna mũndũ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ona waheo certificate, ũraheo certificate karatathi no ti certificate yoĩkaine. Koguo rĩ no nyende kũgweta atĩ hena ũgwati rĩrĩa mwana arathiĩ thukuru akahenio atĩ nĩ athiĩ college na college ĩyo ti registered nĩ thirikari. Koguo rĩ mũico wa ũhoro onokorwo mwana nĩ akũgĩa skills no athire yandĩke no ũtirĩ handũ akandĩkwo. Thirikari nĩ yũrĩtio kũhanyũka gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩracũngĩrĩria namba ĩno kuongerereka, kuona kaingĩ arutwo aya matanona kanya ga gũthoma marĩkagĩrĩria kũingĩra ikundi ngananie cia wĩkinaĩ oro hamwe na kũingĩrĩra ũhoro wa njohi cia ndũgũgio na ndawa cia kũrebia. Thirikari hamwe na honge ingĩ itiganĩte cia gũkinyanĩria gĩthomo nĩ ciũrĩtio gwĩkĩrĩra mĩtaratara mĩrũmu na mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra atĩ namba nene ya arutwo ndĩnorĩra harĩ kuona mĩeke ya gũthiĩ university na college. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Arutwo 600,000 ti namba nini ya arutwo.
na kĩo gĩkundi kĩa ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩtabanĩtie mũrũrũngano wa kũmenereria igoti rĩa matatũ na rĩrĩa rĩendekithĩtio nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Ene matatũ aya maugĩte atĩ igoti rĩrĩ rĩroka gũthinĩkania rũhonge rũrũ ona makĩria na nĩ rũthinĩkanĩte gwa kahinda gaka kumana na namba nene ya magoti marĩa makoretwo makĩrĩha oro hamwe na ningĩ thogora wa igũrũ wa maguta ma ngari. The motor vehicle tax is a tax that is misplaced. You don't tax an asset. In the taxation, you tax the profit, not you tax what somebody has earned. You don't tax an asset. So the drivers tumesema, if they are going to force this thing go through the parliament, sisi tutaandaa maandamano. We have over 50,000 membership in the country. Tutafanya maandamano ila hawajawahi kuona. Tukwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Inooro TV no nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtwandĩkĩra gwĩtĩkĩra njĩra citiganĩte ciothe ũgĩtwĩra ũrĩa ũrakĩrorera mohoro maya na wĩ mwena ũrĩkũ. No ũkĩririkane ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩkĩgie Mount Kenya kana rũrĩrĩ rwa Gema, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrikagĩra mũno makĩria na ũhoro wĩgiĩ finance bill kana ũhoro wĩgiĩ mendekithia ma budget. Tũgũkorwo na mũgeni Tigathoni wa Mucomba, ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri, nĩ tũgũkorwo nake kahinda kau kangĩ. No kwa ndagĩka ĩno reke twambe tũikĩrie tũguthũke kũrĩa thoko-inĩ. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. Top Killers Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika broti ya 50 by 100 tuthiete the
nginya 395,000. Tosherere Rural Town na Greek Towers first floor. Kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaigira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru Bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũkatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50/100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume kwene na ndugu yaku na landlord ni mbeca. Ithuĩ twĩtatumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩhakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Negatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ nginyagia we uranyandikira kuma kundu gutiganite thiini wa namba itu ya Ethemethi 22488 na ninge Facebook ya Inoro TV yakwa ya Gishimo Joseph. Thie na mbere na kuria ciuria ungienda ngoro ngiuria gathoni wa Mucomba ni mubunge wa kuma kuria Githunguri na ica ikuhe arakiri umwe wa aria maratongoririe Limuru 3. No kwa ndagika ĩno twambe tumeja wa itoka cia Kenya na kuria President William Ruto ni athiĩte na mbere na icera rĩa kĩwĩra kuria bũrũri-inĩ wa Amerika na kuria arehete iheo ciembebaine. President ekuhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ma bilioni imwe icio nĩ dola cia bũrũri wa Amerika na iria thirikari ya Amerika ithukĩire bũrũri wa Kenya nĩguo gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Mwandĩki witũ wa Werwa Nyambura kuma President yathiĩ na matwaranire hamwe na riboti makiria. Gaturuka icera rĩa thirikari rĩa President William Ruto nĩ igongona rĩa mbirarũ rĩrĩa rigemetio nĩ mawatho na mĩtaratara ya itĩo cia mbirarũ nyunjure wa thingira wa iregi wa White House iria nĩ hamwe na gũthakĩrwo ibungo ciothe ithatũ cia rwĩmbo rwa bũrũri, tharuti ya kũrathũkĩrio mĩcinga, gũthũrima ngandi ya gĩtĩo gatagatĩ ka ũgemu ũngĩ. By undertaking this state visit, we will have the opportunity to discuss and to have a conversation about building global partnership. Around the world, Kenya and America are also standing united against the terror of ISIS and Al-Shabaab perpetrate in East Africa, that they continue to perpetrate in East Africa. Thutha wa gucerio ofici-inĩ ĩngumo ya Oval na mũcemanio wa keheri-inĩ na arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia thirikari cia mabũrũri maya merĩ, niho President William Ruto na mũrunawe Joe Biden matemanĩtie maũndũ marĩa maiguithanĩirie, marĩa nĩ hamwe na kwaga kwenyenya mũrũgamo wao wa gũtũma maabithaa 1,000 kuma Kenya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, thogora ũrĩa ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika. We don't find that the U.S. is committing Kenya because the U.S. cannot commit Kenya. I am the president of Kenya. It's me to make that decision. And it's the people of Kenya to commit their own troops using their own structures. We're going to supply logistics, intelligence, and equipment. Matter of fact, some equipment has already arrived. And Kenya is stepping up with police
and other countries plan to do as well. We're working with Congress to provide $300 million to MSS mission and an additional $60 million for equipment assistance. Amerika no iranire gutua Kenya murata wa ngwataniro ya NATO undu uria ukuhotithia bururi uyu kwigwatira matharaita ma kugacirithia ugitiri na njira huthu. Bururi wa Kenya niguo wa mbere kianda gia Sahara gutamburukirio utano uyu uria utugiritio ta ikinya inene hari kung'ethanira na ito cia Al-Shabaab gatagati ka mibango ingi ya kuhagura ugitiri. Thiritu ya Kenya na Amerika ikiringa iriugo ria miaka 60 aikaria mabũrũri maya merĩ marerĩgĩrĩra atĩ icera rĩa gĩthirikari rĩa President William Ruto rĩgũthiĩ haraya harĩ gũthimida ũrata na ũnyitanĩri ũyũ na njĩra ĩtekũhinyĩrĩria bũrũri o wothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa iregi wa White House, Washington DC, bũrũri-inĩ wa Amerika. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru nĩ ũndũ wa wĩra mwega kiumia kĩgima kana thikũ icio president aragĩkoretwo bũrũri ũcio wa Amerika. Inooro TV tũratigagĩrĩra atĩ nĩ wamenya maũndũ ũrĩa marahanĩka oro mũthenya. Na rĩu tũingĩre he kĩũria kĩngĩ, na thabarĩ ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika ĩkũrĩkanĩte ta state visit. Ndiũĩ kana we nĩũĩ state visit nĩ kuga atĩa. Mwandĩki witũ Ikua wa Boshi nĩ acemanĩtie na mũtaaramu wa maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Professor Macharia Munene, ũtũtarĩria wega thabarĩ ĩno ĩratwĩra atĩa na ningĩ nĩ maũndũ marĩkũ mabataranagia. State visit nĩrĩo rĩtwa rĩkũrĩkanĩte na thabarĩ ĩno ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika, na nĩrĩo icera rĩa gĩtĩo na itũgĩru mũno makĩria bũrũri-inĩ ũcio. Thabarĩ ici cia Amerika harĩ atongoria a mabũrũri ikoragwo igayanĩtio maita matano, marĩa kuma rĩa mũndũ kĩũmbe na rĩrĩa itũgĩru mũno ta rĩrĩ rĩa President William Ruto acerete rĩa state visit. State visit ikoragwo kuonania gĩtĩo kĩnene mũno bũrũri ũmwe ũgĩtĩa mũndũ ũngĩ, mũtongoria wa bũrũri ũngĩ makamũgĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno ta bũrũri na agatugwo uria kwagĩrĩire. Thabarĩ ĩno ikoragwo ĩrĩ ya mwanya kuona mũtongoria wa bũrũri wa Amerika ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ nĩwe ũheanaga mwĩto kũrĩ mũtongoria ũrĩa we arenda acere, ũndũ ũrĩa ũbangagwo na kũharĩrio nĩ wabici yake na ũnyitanĩri wa hakuhĩ na kanjũ ya ũgitĩri ya bũrũri wa Amerika. No officially ti mũtongoria hana haha magathiĩ macemania makaria ũrĩa mekwaria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marathiĩ gũtikoragwo kwĩ maũndũ maingĩ ta maya. Ũhoro wa parade na kurugamia bũrũri kũreka tũrarũgama nĩgetha mwamũkĩre na kĩmaũndũ nĩ maheagwo akima kwĩrĩkorwo kwĩna ndimũ. Thengia wa ngirimiti cia ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkũgunĩka arĩ nĩ hamwe na gũthondekwo gwa barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha ĩrĩa ĩtegeirwo kĩgĩna kĩa makĩria ma bilioni 400 na oho ciringi makĩria ma milioni 500 cia kũhũrana na ungumania gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Kũrĩ na nganja cia kana ciĩranĩro ici cia Amerika kũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ igũkinyanĩra. Kũrĩ ũguo, thabarĩ ĩno nĩ ikĩrĩirwo ciũria ciĩgĩmainie na marĩhi ma ndege ĩrĩa ĩkomboretwo kuma bũrũri-inĩ wa Dubai mũthemba wa Boeing 737-700 ĩrĩa ĩrerĩkana kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ makĩria ma ciringi milioni 200. Hũthĩra rĩ nĩ maratũma andũ maturwo. Kuga hihi nĩ kũrũngĩra ndege ciekuo. Bata wa gũthiĩ gũkombora ndege kũrĩ Arabu rĩ igoka thikũ 5 kana iria irakomboretwo rĩ nĩkĩo iroka milioni 200 na makĩria gũkombora ndege iki. Thabarĩ ĩno oho nĩ ĩtumũrĩte ciũria cia kana no ĩgagatie ndũgũ ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa China. Icera rĩa mũico rĩa state visit rĩaceretwo mĩaka 16 mĩhĩtũku nĩ president wa bũrũri wa Ghana John Kufuor mwaka-inĩ wa 2008 na president wa mũthia wa Kenya gũcera Amerika na icera rĩrĩ itũgĩru arĩ president wa gatatũ Mwai Kibaki mwaka-inĩ wa 2003. Thikũ 4 na ũtukũ matatũ gatagatĩ ka mangĩ maingĩ ndakorwo ngĩtarĩria
no matumite thafari ino ya President Ruto ya state visit ikorwo iri na ngorani na thafari iria ingi ciana cerwo ni atongoria kuma gitaro-ini kia Africa. Handu-ini ha Inooro TV turi na muhuri wako wa mbica ugwitwa ria kwanjitikaga Ikua Wamboci. Gwihokana wa kinyita wega state visit yugaga atia na ciuria nyingi cikoretwo cikiuria ni mbeca cia cirahuthikaga. Igongona ria mathiko ma Royce Wambura Githendo Igithae ni ritafanitio itura-ini ria Marurumo Mwea guku ni kaunti-ini ya Murang'a. Arari nyina wa vice chair wa Royal Media Services Gathoni Macharia rondo mwe na ndagitari SK Macharia na family rondo mwe na arata makiuga ni gukungwira marakungwira miaka igana rimwe ria iri iria koretwo muhuro uyu wa riwa. Royce gutura ririkanitwo ta mwendia ndo mutana murogi wa icuri na mutumia na ngatha ikio. Njenga wa Boy ni atinda thiini wa igongona riri na hariria riboti ino. Ni igongona riria rirehete hamwe makiri marata family ya Royce Wambura Githendo Igithae uria ni nyina wa vice chair wa Royal Media Services Gathoni Macharia na chairman wa Royal Media Dr. SK Macharia. Ciana ciake igitariria uria amarungaga icuri o nginyagia riria arahurukire na ukuru wa miaka igana rimwe ria iri. Arari mutumia ngatha na ni arathuire njuko utungiathirio mwathirio athia acukane ekumwita hau muri nyweri we wanjira atia riu ndangiakiheirwo njuko. Mutumia urari na uhoro wa kuiga mucii to communicate. Your eyes did the talking, and we learned not to do what was wrong, be it in talking, dressing, having wrong company, or being in a place where you are not supposed to be. You outsmarted everybody. Maito are mundu akurorogu ni amenyaga kana we murakaru kana we mukenu agakuhe chance akumenya uria wikare ucio niwe meitu ndari wakubyo beroboro no na thikiririe ni mwanyita riu mbere ya Githendo na aria othe meguku tondu ithuothe nio ngihoya njugaga ithuothe thiini wa thi bishop twiciana cia nyina omwe tondu twaumire handu ha. You taught us to love one another. You taught us to put our hopes in our Lord. You taught us the value of education. You taught us the value of faith in God. You taught us to treat each other with respect. You taught us to respect each other. You lived your life well. And we know that you are in heaven with the angels. Ndore ngosaga ngai nginya ngorwe kauruka muri moria warui. Maugite ni ngatho maracokia ni miaka igana rimwe ria iri iria Wambura ararathimitwo nayo akiririkanwo ta gitugi kio shamba mwendia ndu na wiyugi wa mwanya. We are not mourning, we are celebrating. On 6 April we had a very big birthday party yake ya 102. Kwa hivyo tunasema Mungu ni mwema and we shall live. I refer then to his family, and our family we shall live in God's house. Mutumia we haha ndarehire muthee gwakwa mundu wari na brain bigger than all of us probably. Tutigire na Royal Media koguo giteo giothe no giteo giakwa giothe family itu iheaga mutumia uyu first hand gift. Nyina witu nigukena arakena tondu arakwire thiini wa mwathani. Nituramwendete no Ngai aramwenda makiria.
anakorwo ari chairidi wa kanjo ya kanitha wa ACK Trinity Marurumo kuria tungatire na waragania na uigiririki kwa miaka mingi nginyagia kuritaya gwake mwaka wa 2009 na kuri aria othe manakuruhana nake mamuririkanite ta mundu mutana wikio na wendete kurehe andu hamwe ngirathia gwake mubutu no wabuna ngirathia gwake na kondo gatena kindu no indukia ki. It is true in wa eulogy no ne kavite ati kwina buildings sekanithoyo iria twatigiro riu twaciona nitulionaga wira muruteku urio rutito ni jambeno. We are all going to miss you, but we will absolutely see you again, and for that we are comforted and grateful. Maito, you fought a great fight and still made it this far. Will always be remembered. She leaves behind a remarkable example of a life well lived, filled with love, resilience, and commitment to making the world a better place. For our minds are full of the good memories we shared. We thought time is a big healer, but somehow, with each passing day, we miss you. Mama amezungukiwa na great grandchildren and great grandchildren. Was that this was a celebration in life because she was turning 102. Those are very, very many years. So today, to the family, as I say, Polly, let's remember to say thanks to the Lord for the many years that our grandma was given. Rest in peace, Maito. Thutha wa kuronete njiaro inya cia family yake wendo wiruteri no tana wa Lois Wabura Githedue Githae guturoririkanaguo ni njiarwa na njiarwa ciguka kumana na wiruteri wake. Ngiribotera Inoro TV kuma itura ria Marurumo Mwea County ya Kirinyaga titagwo Jenga Wabui. Aya ne ripoti ya gugikungwira miaka igana ria igire ti miaka minini ona hanini na gwiciria ithuothe no twende gukinya hau. Tuthie na mbere ceceni ya Inoro FM rungu rwa Royal Media Services unyitaniri na ruhonge rwa kiumbe rwa saidika.co.ke ne matugite aikaria mai mahio na aria mahutirio ni mihoro ya mai mucine wa ciana wa PBB kuria matungirio na iheo citiganite ne mageire na mweke wa gucanjamũrwo ni aini rodumwe na athaki a mithako etiganite Angige Nyamu atinda mwena ucio. Mbere ya matugitwo na kiria mageneirwo nakio aria mahutirio ni muiyoro wa mai mwena wa mai mahio ciumia 3 hituku mambire gutheurwo ithithi na nyimbo na mathekania na gucoka kuheo kiugo gia kumomiriria timehia mwehetie gukira andu a Kenya yothe aca no kiundu kirabuko. Gikundi gia saidika.co.ke unyitaniri-ini na ceceni ya Inoro FM rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nio mahothanĩtie uteithio uyu kuma kuri andu a wendi mwega na makarehera aikari aria matugitwo makiremwo kuhitha gikeno kiao. Oguo nitukenete muno na ithu ni twenda kunyitanira na aria mararira tondu athirikiriria aya aitu riria marakena nitukoragwo kiri gikeno gitu riria mararira ni twenda kunyitanira nao ario itemi rimwe ria kumomiriria tondu gutiri kindu kiega tariria uromiriria mundu wi hatikaini. Ni twakena muno ni undu wa Inoro ona Saidika ni tondu muthi ni manyitanira na ithuĩ muthenya wa muthi na twaigua twina gikeno muno ni tondu ni matucanjamũra muno na tuge Ngai wa moyo amateithie ni tondu ni maturehero na iheo nyingi na tukaiga Ngai wa moyo ameke wega na ingiuga Ngai wa moyo atũria mendete acio maturirikanite. Andu a wendi mwega ni moritio guthie na mbere kwiyumiria guteithiriria aria mahutitio ni muiyoro wa mai guku bururi-ini. Saidika ni online fundraising platform ili kusaidia watu ambao wameathirika na majanga kama la floods. Unabonyeza *802# unaenda kwa option number 2 Kenya Relief Flood. Kiribotera Inoro TV njetago Angige Nyamu.
tugire uteithio ndugathira kuri andu acio we wona kaundu ugakiguthuka mwena ucio. Grace Mwaura riu niwe muhotani wa Jiomoshe na Aviator, kambeini iria thie na mbere ni kambuni ya ciuthi cia kamari ya Shabiki.com. Grace kuma kure mwena wa Githurai na uria ni mwendia wa indo cia thitima ehotanire ciringi 210 na une thutha wa gutha maita 5 na akahotana marimo o rita. Jiomoshe na Aviator tugaga athaki aria thaka maita maingi na kwihotanira iheo mama na nigetha ukorwo kiingira thiini wa giuthi giki thie thiini wa rurenda rwa www.shabiki.co.com na wingire mwena wa Aviator. Thimu-ini download app ya Shabiki yajia guthaka ndathaka rimwe ngawini rimwe ngalose no dia lose hope kiendelea guthaka na riria kurokire promotion ya Jiomoshe ndirawini maita 5 continuously. No jire wa Kenya Shabiki Aviator ni njega mathi na mbere na guthaka na ni makuwini otoguo ndirawinire mundu arusi rimwe ndakarusi hope endere guthie na mbere na guthaka na ni akuwini. Aya niguo maundu makihana na ungienda kwihotanira no ukorwo ugithie thiini wa rurenda rwa Shabiki na nigetha utuike muhotani. Kambuni ya kuheana insurance ya Direct Line Insurance itanyite gukorwo ikiheria marihi ma mbeca farifari kuri ene ngari cia ukui wa muingi na niguo kumagiriria kurwo ni mbeca ciao iria makoragwo magithukuma. Muikariri giti wa kambuni ino mwena wa Naikuru Innocent Thagari aheanite ndomereri ino akiuga ati matanya mao ni kuhukia turia nime hamwe na kurehe waragania kuri andu othe riria marafatara marihi maya. Mwena wake munene wa motungata maya thiini wa ruhonge rwa insurance bururi-ini Esther Musyoki ni ongereire akiuga ati indo cia fata thiini wa insurance ni kunyihagia ugwati. Fraudulent claims, and as Direct Line we are at the front line of really bringing about the cashless platform to be able to get a manifest from which we can be able to roll out any claims which are not, which are genuine and those which are not genuine. Once you insure your property and the risk actually crystallizes, then you are able to be taken back to where you were before the incidents. So it's very important that the public understands the importance of insurance. It is incumbent on the insurance industry to seek ways of covering these new risks as they navigate the emerging business landscape that may have escaped policymakers in the industry. Na ukimenye tukiingira wikendi no nginyagia athaki magakimenyithio ria maundu mahana na kirabu kia Nairobi United no mathiete na mbere na kwambatira thiini wa ligi ya National Super League na uni thutha wa kuhota Mombasa Elite miaraho ya umuthi na bao 3 kwa bao 2. Ngucanio ino na iria ithakirwo kiharo-ini gia Kasarani Annex niyo yuma ya mbere gatagati ka ngucanio ingi cia wikendi ino na riu Nairobi United magicuniria mwanya wa kwambatirio ngathi kimera giukite kuona maria gatatu na pointi 63 pointi nyatu thutha wa Mathare United aria ni akeri thutha wa ngucanio 32 nao Mara Sugar nio mari gacumbire ka ligi na pointi 71.